Neema Gospel Choir nikurejeshe. Hivyo ndivyo Mungu asema, Mungu Baba, Mungu Muumba mbingu na nchi. Nasema jo kwangu nikurejeshe. Nikurejeshe. Ni ndio ile tukiugaga genuine ile. Genuinity. Ile cikitata. Iria ciorete Inge tweka tene ciagithire na Ngai ndendete ithie no ni ciagicokire githie na memenyi na mbuca na igituka ni ciakata ni ciathie ni undu wa we kumutungata kana ukimutungata. God is ready. God is ready kurejeshe to pay 100-fold maita igana nigeza ona yo kigwega ni undu wa utungata na no kuri andu matakaigwira ya utungata ini uyu magathie kunengererio indo cia wega he mwene okure iguru gwati gucokerio it's there uthie ku tondu utungata ura wikure iguru kana kiheo kia iguru ri ni kiega na ni gukoragwo na value gukira gia guku anyita ni kiega ni kuri andu megutura matungataga no you know ogetungata genuine riri you are not doing it for worldly reward no anyita ati guku thi tindo icio cia guku thi utarite ni uthamaki wa iguru ni uhoro wa gutanya muoyo wa tene na tene uhoro wa ukorwo ati ona wakinya kuria thumbi ire ikaiganirirwo we ni ukainia zombi no anyita ni ukainia ki thumbi ni ukainia thumbi kuria iguru tondu no waikarire guku thi ta kwenda kwao kwa ngai na riu kogo maritwa magitanwo haria ri maritwa magitanwo were akunire gakorwo thiini wa ibuku-ini riake ria muoyo you are getting it and it's symbolic ndukana kire ati wiciria ati ngai taru korwo thi no ithire thaici andu aria me thiini wa thi no ni 5 billion ndwanyita taru tuge ati riu ni athira utuko wa umuthi riu ucoke uikare ati hau ati ngai agetagia tumai ni uria athomire maritwa kuhuma ni uria humite aikame hau na tumjagi ati ni tore onaga waziri wa fedha akuite agithoma ati maundu ma budget uria kundaga tumai titoguo aca titoguo uguo tiguo tukire ati weterige ritwa riaku ono tagaikorwo na ritwa riri riri riu we witagwo aca ona mwiri ndugakorwo na uyu ndu ungiona riu koguo ri tuheagwo maundu macio tondu ni maundu magagikika but in a symbolic way of what will happen tondu ni kwiragwo ti kungania geka atia akongania ti kuhakura riu koguo ri ni wega mundu agaikara agikimenyaga ati thino maundu maria makoragirira mundu maria ungikiuga ati ni maundu maria ungikiuga ati ni mo kirathimo no ke guguteithia nigetha the ultimate goal niyo ya gugatura na no ke ngai arakwira ati ndi maundu maingi muno ingigwikira ona thino nigetha andu makonaga ati ndirio ngai and I reward ona ndiguka ndio na kurejeshea maundu maria matuikite maku ni morire maundu maria mangituika ati ni makwehereire maria you deserved no gucokerie na no gunengere but the ultimate reward ni guturania na Kristo tene na tene made wakiona riu nikiona kiwa na kiwa dai kwira no kuri mundu uri utungata-ini uyu na ni atungateire ngai etakuga na gwika no keheo giake kiria kinene ni iguru no riu thino na tukoragwo naguo ni andu aingi mahuthagira karaini keho kaigaga ati ngeriai wanyita ngeriai tondu andu aingi muno marageria ngai try me andu aingi muno marageria ngai ole karia gukurathima na macoka guikia moko ndeterera muno maikagia moko tondu ndureka undu uyu thiini waku nigetha ukona muoyo wa tene na tene urawika tondu ngai ni akwirite ngeria no anyita na we unaenda tu kumujaribu no anyita na ti wa kugerio aca
we ni weke kuringana na wendi wake na yeye akufanya nini na yeye akubariki. Kwa hivyo fanya utekumugeria no riu andu aingi tuthiaga cira kau gakumugeria kenjete kenyone gicunje gia 10 maruta maria mangi mendekanaga kuoya kindu gitagwo ona maciaro maku ma mugunda ma mbere tondu uri urakirwo ugathie kumugeria nake ri ori ndigeragia uguo ikaga kumia kamberia wikia moko uikagia moko muico tukoigua ukiuria mundu ugwitwo etagwo atia mwanake uyu uriko witagwo Felipe ndatigite agetha giti na guku kiria netha giti kia MCA ni aretha na nikugithitio ni ngaru iyo nake no aretha giti ndagicege ngaru ya Julia ndagithika no tha ici no akorwo etoro tondu munogu muno tikadida campaign gitira kiria celebrate mashujaa wajita ukahurira ugetha namba ya Felipe kana ugetwara nginya haria wabici-ini hake akora mwanake ucio mwanake wa ihindu kwerwo atia ndire na kauru uri oho ndi oho kwenda atia njitagwo John Kimata aingoretwo kigwa kigwetwo kuria gwa Kameme muno na ningi kigwa we niwe komborithagia matakaya maria mega wira ucio ni turutaga na tukaruta na njira njega niguo ni ndoka gukuria atiriri tondu we no wengi ui kwa Illuminati mundu yandikithagia ku athi wakora kuyurite makani manene oria Felipe kwa Illuminati no na ahurite bica gakira makari manene mau komborithia kana mwanaka bodini ugeka mathabu ukona we utwarite gicunje gia 10 ugatwara magetha ma mbere maruta mothe ma kanitha nduri undu utekite ukauga ruthario ukahoya mahoya ma kiria ma kirindi nduri undu utakoretwo gika na kwirutira nginya kanitha-ini wirutire muno kanitha-ini na guteithia nginya atumia na gukunja ni undu wondu fulani wendaga riu nginya tha itondu ni wahura mieri 6 na nduri wahinga ri na nduri wacenjia ri riu gakira ukona no kwa Illuminati kenjera shortcut uciigaga tumugeria na ndi mugeretie bado tiri undu hothirete riu nginya indo ciakwa hothirete ciothe auga tumugeria na njikite atia ndi mugeretie ndionete ki maumirira ndionete umithio riu ukambiria gwiciria ni kukungiri mundu angithie riu gaicoka gakambiria gukirora andu aria wikaga atia wonaga na wadmayaga ugathie ona no uthie nginya gwi Samido muthuri na tondu ri nyimbo nyingi ri na niguo gukuriire ri nguragia ati na nyona ni gwithia nginya murimo iheka hethirio nayo ungijira wi undu ungikorwo ithue tutoi ono korora involve kiwendi kama unjire mbeca ndi nacio akuria undu toriku oro tuigua horo wa Illuminati tuiguaga wa kiria ri guku ati tanjira atiriri no we Snoop Dogg no we Snoop Dogg ndamuigua ni njigua nyimbo ciake na tondu uthia aruraya runguragia atiriri nduri undu ungihota kuni connect nake tutiaine nake personal level nduri ni hindi ndathomete handu na ngigua ni ukoragwo munene wa Illuminati America umugeretie riu nginya urenda guthi kugeria Snoop Dogg ule thira witu ni hau that's where our problem lies that's where tondu wikaga maundu with expectations ukahoya Ngai umuigire timelines umuigire ki timelines and let me tell you riria ukuhoya ri tamenyera kwiraga Ngai wendi waku urohinga wendi waku urohinga riu wendi wa Ngai tondu nweheria riu expectations ciaku riu wekira wendi wake wa Ngai wendi waku ureka atia urohinga tondu andu aingi muno ni matuikaga disappointed ni tondu wa riri arahoya uyu nake Ngai ageka wendi wake koguo akona mahoya make tapatana cokio na nwamenya batina cokio tondu Ngai areka ki wendi wake no we riu kuhoete maundu mangi maria Ngai arona matimwagirire ihinda ririku ihinda riu
na ungiambiriria kuroraga even the smallest of things, you'll see God's work. Ni urionaga guoko kwa Ngai. Tondu nitukoragwo na mathina maingi muno maria matumaga twatuika ati ni tatwagia na gitambaya maitho-ini maitu, koguo tutionaga Ngai akiruta wira, tondu uria ithuĩ turenda ndarahingia. Ni urona ndarahingia, ukona ta gutari undu araruta areka muturire-ini waku, ukona riu atiri undu ungi riu areka in your life. Yes, but there is a lot. Yeah, there's a lot. Koguo menyera kwiraga Ngai wendi waku urohinga tondu ona Jesu hindi ria twikire ni ahinyiririka muno ri nginya agithie kuhoya ri ni erire ithe amwehererie ki gikombe, no agicoka akimwira atiriri no iguru ria mothe wendi waku wike atia uhinge, na akaithia agika atia akihingia wendi wake akirea kweheria ki gikombe, mwana rira mwana ona ruo abo na ithe no akagitige utuika ithe. Asante.